Yes, karibuni sana roreri aito ni marito makwa njitagwo Simon K na muthenya wa muthi ndi hande na Rusho Mwangi na mwe karibu muno makiria guku gwitu na ithui ni tumwendete muno nikio tuoka haha ni undu wanyu Mr. Rusho Mwangi Theayo Pastor Rusho uko itanire maundu mariku ngai niki ndungenda gwetwo uguo niki marito mange ni mahake ndoro muno Pastor ni hake ndoro muno na urore microphone ni we utuma undigagira bara guku sai mutu tiraigua no microphone ici yakwa ciina thina ngai ni akuhe ingima ni ndanyito kwaje kabashwa ru tutiramo igura cia goro iria ati nginya mundu aririe haha ni roya ati marito mane mahake ndoro muno ni mahake ndoro muno na ni uhoro alafu wi ni sai muturagianira ki ni godo nyite ndumwe na reke tutikarie uhoro wigia ireri tukaria topic yo nene muno thaici ni thacigana tungivana tukwambia ici ri tanyita wega timuragianira ki niki gikorwo na thina ndenda ru unyite wega toru ona mundu no akuiguithie ona yetikana watho taru ni ndiroiga ati nituhingagia watho asa nona na niho ndirona kwina thina angikorwo uhoro ria ni ndirauga tha ici uguo mundu ndarahota kwerewa ni arora ai ni uhoro ria wandikirwo na mundu mwene agikua au angikorwo ria ni ndi muoyo mundu ucio ndaranyita yani ni ufatie ate Simon ni urite we ni urite uguo roiga nyite nigetha hote guguteithia okay ru ndina nyita uri oroiga na ndirenda kunyita no ni ndenda nguteithie how possible ragoteke utingihotekeka ona ndifatiriri ufatarite riri na ha niho haroka uraguri wa ma mundu arokoragwo na kiria rogetwo nakio anikio turokire ni andu metereire ati kanitha ihingwo ni kiria niki ati ni andu amathingira ndegistigihingika istigihingika nona eno niracinga rucini rumwe bible mukore stariho tondu mundu arokoragwo na kirio arokoragwo na kiria rogetwo nakio Biblia no ihota kuinga kanitha no mbugu itingihota ucio ni guraguri wa ma ikuhinga kanitha atia mathomerwo okay Biblia no kirio turathoma mundu akanyita akamenya andu aria maturite mamurithitie ni mikora akagakoroka kanitha no muhurire mbugu arege ndangirega ona ngicemu uguo ni muhunjie etegera ona akia guthi kuhura ciake acemu uguo ni eguthia ikio box no ndakwira unginyita uhoro uria wi Biblia-ini ino murango ucio ni ukuhitania naguo riu ri nirona uria nginya tariu umuthi gwatinda maandamano mani na hatuige riu ati no ni hinda rikinyite ria maundu macio ni hinda rikinyite ucio ti ngwire Simon kaundu thaici na ndio mendi na kwira haria niki kiraria kingi hau haria andu ngukwiraga wamba gutiga no reke twambe haho nona uguo ateti ni ndakurire ni mekunyitana na ni manyitanire na noe haya nona nginya Raila ni maranyitanire na othe ndakwirite mekugwa kiondo kimwe iyo ni dalili yothe matuatha kana uyo taranyitana na wathi nigetha riri ukorwo political versus God okay ndigona nyita gitumia gwika ati ukorwo ni political versus truth tabotigio hanini ona twambe tutige haha kanitha gwika ati ni ndiraririkana ukinjira atiriri either majoini mutuhuri kana mathie kana makue kana mundu ero igoti rugere tikane gethia ndakana tariwe atakiri wadas gacagua ku join Ruto. What do you mean ti wadas gaida leitheru aramu join ni getha gukorwo kwina one political movement wena gacagua no join Ruto no amu join na njira iriku kai Uhuru amu join na njira iriku ucio no wari murito ni gacagua kana ni Ruto ni gacagua kana ni Uhuru no wari murito Uhuru anga ari murito we arike ororiria njira iriku riu ona gacagua no join ni agi gogo igua heo kawira uguo niguo makorwo me mwena omwe riu etugo kuhanikite tucoke haho ona muthuri uyu utongoragia gikundi gia Gikuyu no igaga no join Ruto ni mwi no giuga ati no join Ruto
hatiri riu the same thing auje nä mekå nyitana mokirä watho ahunjia watho aye nä ona makenjetie gwä ka campaign nä tå nyitanei tå hå re andå acio makenjetie gwä ka campaign atä nä hinda ahunjia twarahå ke movement ä no tondå ä roka na hinya må no no ndakwä ngå ire ngå cokerie anja ä mwe meki kiria wega na undu uyu undirikanagie o video ini ndiriugaga ta uria andu mendaga kuhoya no uria andu mekaga mundu ingira show-ini akanjia kuga ati show-ini akanjia kuhoya undu he undu ndirenda ku apply nigetha andu manyite ndimakundie tasuru ki na ndone Biblia no kare ndo ona ya thimu ngukinengererio kana eno uko Biblia wahogoro Biblia Biblia uko Biblia ndo nogererire ya ibuku nikenjo ya thimu ndio hinguraga na ihenya negererio thimu yakwa tu ati na thina ona akionekaga kamera-ini umuthi twa record na kamera ironeka tugika maundu maria mothe tureka guku no Ezekiel kendore Ezekiel nigetha riri to make clear uhoro undu ucio urenda kuga ni ndenda kumenya ni uriku to make clear uhoro uyu wega nigetha andu matige kurigwo kari ni kari atia kendore Ezekiel kenda kwa jemwe nini tu Ezekiel kenda ajemwe kwa bimwe rauga atiriri hindi iyo agikianirira o matu-ini makwa na mugambo munene akiuga atiri thengererai hakuhi inyue murangagira itura o mundu wanyu oke agwete ruhiu rwake rwa kuninana naruo na atiriri andu atandatu magigiuka moimite na njira ya kihingo-ini kiria kia na iguru kirorete mwena wa gathigathini mundu o mundu wao agwete ruhiu rwake rwa bara ningi makirehana na mundu ungi umwe wi thiini wao ehumbite nguo cia gatani na eohete ruhia rwa rangi rwa mwandiki hena andu atandatu na he mundu wa mugwanja wiohete ruhia rwa mwandiki marua ekirite nguo cia gatani haya mwandiki marua njohero yake nao magigitonya thiini makirugama mwena-ini wa kigongona gicango naguo riri wa Ngai wa Israeli ugikorwo wambatite na iguru umite akerubi-ini haria wari ugithie hingiro-ini ya nyumba iyo tuthi na mbere nake agicoka agita mundu ucio wehumbite nguo cia gatani o ucio wari na ruhia rwa rangi rwa mwandiki marua uyu wa mugwanja njohero-ini yake nake Jehova akimwira atiri Ngai akimwira atia thie utuikanie itura ugere o gatagati ka Jerusalemu wikire ruri mathithi ma andu aria megucakaya na makarira maundu mothe makarira maundu mothe ma thahu maria mekwagwo guku thi wario mekagwo guku thi wario niguo tabokinyi hau hanini andu aria marenda kwaririo haha hena mutunjo watumwo no gotwika atiriri thi ng'ima kana itura riothe ni andu mekirwo ruri thithi-ini andu ariku mundu aramakwo ni mundu uria urona thino ndiri sawa mundu uriku mundu uria urona thino ndiri sawa ucio ni urendekana koguo Saimo ithu tutiri na thina na mundu uria wonaga thi sawa ni terere zawadi yake iho ni terere guthi matu-ini ni terere indo mushara wake uria agietagirira uhoro ni atiriri ithu turariria mundu uria ukoretwo akiona thi ndiri sawa we muhunjia nona gutire sawa ni turakwariria we muhunjia wonaga gwi sawa horera hau uguo ugirwo uthi matu-ini ugakene uturi ukena tene na tene
niguo ndigana nyita tuone ogithie ndigana nyita koguo turariria andu ariku aria monaga thino ndiri sawa andu manyite wega biu mundu uria wanaikara kanitha uguo kana muthigiti kana kuria ari thingira kana ku akona ai na gutia sawa ucio ne turariria niki mundu uria wona gutiri sawa no aiwe niki turoiga na no anyite na nikio twina ndina message tagiri cia kuga atiriri he maundu ndaturaga ndiyuragia ni hindi ndironire anja mwanjia kurutana niki maundu mau yuragia ni kuona onaga gutiri sawa no no nionete akona oh yes ni ndambia kuona njira ni ndambia kuona niki he mundu wiriga kunjira ati athire kanitha miaka tatwendi oruraga githanja no anje no tetokire tu no ndiramenya ni riku tukire tukimeheana uguo tuhu yani uguo na turitia miethete ngina na indo ciake acokire kiona uguo ona tikuhangaga uguo riu YouTube ine gathimu-ini uguo yerehire uguo githikiria kigwa ate twamigweta mundu ucio niwe turariria wigi korwo thi isawa pole tigana na uhoro uyu angikorwo thi isawa ndunginyita na nikio korwo twika atiriri twikania ugimakaga andu othe yani andu aria monaga maundu ni moru mekagwo kiri maria maiguaga uru ni maundu maria mekikaga thiini wa thi niguo andu acio ni aria monaga gutire sawa na hindi ya muchunjo ucio ugithi na mbere na ibuku riu riria muchunjo ucio wathire na mbere tondu giki nikio neki thiini wa athuri aria mari haha mbere uguo ni kuga hunjia Ezekiel tigirwe wiki uguo ni kuonania atia kwina kinino kuma kana kuria hunjia na ndora ametaga athinjiri ngai aria marona gwi sawa kwina muthiro yani aria obvious na banene yao mona gwi sawa tondu okorwo mationa gwi sawa ni mangicenjagia makona ai hana uguo na mundu uyu hindi twanirira uguo ndangiukira kuhura agikira gwe hayana niguo nona no ruwe mundu uyu arona gwi sawa nikio umuthi tungiuka kuga ni tucenjie we ndarona handu tubati gucenjia arona tubati guthia atia uguo na dino igati ati taru mundu ndaigua tugicira ndaigua taru githikiria video ira turari muthuri twirega gukorwo nake haha ndaiguire uga tubati gukuhiriria no thaici ni gukuhiririe kada titi gukuhiririe tukuhaniririe awire tubati gukuhiriria mutumia nake akiura no watho-ini harero ndugabatie yani ona rero ndubatie harero ungihutia kindu ahutitie wi muthahu wahutia kana wakuhiriria wahutia gutire tofauti ya kuhutia na gukuhiriria ni kuri arafu hatire hena tofauti riu gukuhiriria uthina uriku kai andu kari ki hauwa riu ri hagikorwo hena ki hagikorwo hena thina uguo ngurie tiriri Ruco urenda kunjira ona uguo riu ahunjia mwe turona taru muguo maraheo mbeca ni mundu witu na andu makarehe thina muno ni kuonania ona no makoma join kana ajunjia ni mekunyitana kurwa na uhoro uyu mabati ukorwo me kindu kimwe no na riri tunine ini manine tofauti ya ni demo SDA manine tofauti nie de mukurino nine tofauti ni demo kurino othe nigetha matukirire mokirire andu aria mararia undu uyu mokirire uhoro wa watho na riu wana siasa riu manyitane no makahotwo rucini rumwe makahotwo atia makahotwo ni uhoro wa watho rucini rumwe na njira iriku uguo niguo rathi ugite okay makahotwo ki rucini rumwe yani once ni makahotwo riu maundu makirathwo matamacio andu matimenyaga mesiragiria maundu mangi riu tucoke haha uguo ndenda gukuonia atiriri niki
tukoragwo niki bara yukagira ku bara yukagira ku okay Simon Ngai we mwenyewe ni harurukire over 2 million people akimahe watho akimahe mathani hindi ya Israeli akimahe ge mathani milioni 2 magiguaga na ni gwakinyire handu kokia Ngai akiuga akianjia kuratha kuga na watho ni mukautiga tigo guo murekenithia to mahe maguo gatiriri gutinya ndungi tungithie na to tingithie no ndungi uguo niguo turika watho rugo makitigo magitiga watho riku ucio Ngai agituma anabii nigetha mamacokie anabii ya magicokia watho ni maheagwo rugano watho uyu ni ugoka guthira fiu weherio fiu complete aja ni maheagwo rugano no ni kuri andu magoka magucokie riu nekio heragwo atiriri andu makiina nyimbo anabii makuire metereire aira aria makomeria kumbura mathani mathirite anabii meiguru metereire aira aria makomeria kumbura mathani ta uria maumereirie riria marathaga mena maithori aya riu ni hinde riri ni menda kumenya how ithwe ni kuginyana watho ndweherete onyite wega watho ndweherete ona hanini yani ni kuginya turaginyana atiriri ndukehere na niguo tutindikirwo no makirwo atiriri ni ukehera na ni ugoka gucokio mariga gukana o andu ni makauga no twende kumora andu acio gutire munabii utendaga ningenda kuona ona atumwo othe gutire utendaga kuona kandu acio magakorwo atia yani tondu atiriri andu acio angikorwo meho andu acio meho agikorwo nio mari ho no metekere undu ucio thina mbere wa guthira wathothire werwo ati no wathira ngaki kaba moragwo etikaba kugiona kama kana morage andu ndakwira ruwe watho gakorwo wina opposition no ni ugacokio ruwe na bima koria how makahota atia ruwe kinyite wega ni kwari hinda watho wokire nginya kiheana ukiingira kihinda-ini gia saitani gia kuga watho no wathirire na ahunji othe magaikio box yo nducio na nikio Ngai akire na Ezekieli Jeremia augire ni ngarithia anabii muri woruru na mai maruru ta nyongo ni kuga atia watho muru na njiri njuru nigetha atiriri andu othe makorwo mari ariu gira mujo kinye manyita kugui twina kihinda ya riri kiheane horo na Jesu twihinda riria ni kwari na ihinda mwene mugunda ahandire ngano na ni kwari na ihinda riria mwene yathu kuhanda thawani na ni kuri ihinda ria magetha ihinda ria magetha niro tukanjagirwo ni ahunjia riu tutienda kuhunjirio ihinda ria magetha tikinyu ihinda ria magetha nirio riri tuke tugayanie mana maheni magetha ni ti andu ni gukorwo atiriri uhoro uria uhingithanagia uria tumaga umuthi uyu Simon ndugwathikira Ngai ni uga kweherio koguo atiriri kwari na ihinda ria kuheo watho kwari na ihinda ria gukorwo tutari watho-ini na kwari na ihinda ria final ria gucoka watho-ini riu ihinda riri urathi wa gucoka watho-ini niguo hunjia matendaga kuigua riu ri tondu ihinda ria gucokia watho niguo arithi maratunywo ng'ondu iria ndikoro matingienda itungikora aria mahunjagia horo wa grace nio me correct tukore tutiagirwo nginya kurumirira watho ucio tondu Jesu ni okire ni hega ngori atiriri Jesu ni ugire ni na baba twi kindu kimwe koguo Jesu ni possible Ngai auge ndukanaie Jesu kia gwitikirie kuia acha na rugo ungihotekeka atia Jesu aoka watho ni wathirire ona kuia ndugukiamba oho ni igoti ria Kenya utambite gwika yani guti hindi Ngai Jesu agiokire ta riu njuri atiriri
andå arä a moigaga tandå nä twambe twä ke ithabu rä rä Saimo andå nä maugaga Jesu nä Ngai tå kämbe tuä å guo koguo Jesu nä warä na ciana cia Isiraeli kä rä ma-inä nä guo kä rä ma-inä akä anä rä ra akä iguagwo nä andå milioni 2 milioni cigana live tikä roho live å horo å cio å hå thä ke ta å ira matukå mothe magoka gå tirä å ndå å ngä nä guo Ngai oka we mwenyewe eanä rä Ngai å cio no acoke aheherere må ndå å ngä kå må heherera tå tekå igua amwä ra rä u maå ndå macio nä mathe aheherere må ndå å mwe auge maå ndå manå nä mathira na tiwe werehe na niwe wamarehete agirwo nä kwä reha auge nä mathira exactly no acoke aheherere må ndå å mwe auge auge maå ndå nä mathira andå milioni 2 ndakwä ra no akuire må ndå å cio rä u nä thä na nä kä o må ndå å yå å tindaga agä kuåtwo nä andå ndari å horo wa Paulo nä kä o arä na mbara na Ayahudi må ndå å cio atengeragio nä Ayahudi oragwo tondå å ngä korwo å rä mbä te kana kawakä gå gera kå må ndå må ingä å kuoe wanjie gå kå rumia borithi moke makuoe borithi nä gå teithia magå teithia nä å guo ä ndå koragwo gå kä å ragwo nä guo Paulo ekagwo ageka atä a akahonoka agakå ragwo agä å ka gå cirithio akaheo escort ya thigari mara matatu nä ekå hutio araheo escort ya thigari matatu ta rä u å ngä ona atä a ta rä u njå ria atä rä rä Paulo andä kä ire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa hohetwo nĩ ũhoro wa ma arabu ta rĩu ke ngwĩre nĩ ahunjia marambicana nĩ ũguo moĩ nĩ njũĩ ta rĩu andũ marigwo kaĩ njũĩ rwĩmbo rũu kaĩ mũndũ atĩrĩrĩ atĩ kaĩ mũndũ ũcio rwĩmbo rũu nginya rwĩmbo rũu mũndũ ũcio arabinga ũĩ na thigĩrĩria nĩo matoĩ ũrĩa ndĩroiga no we nĩ ũĩ ũguo no niĩ nĩ njũĩ ũrĩa maroiga tũngiuga tuge njuge ũrĩa moigaga tu exactly itekuongerera kĩndũ no njuge kũmakĩra ta rĩu tũtigarĩte na mũhunjia haha ũũ ũkĩmũria kĩũria kĩna niĩ njũĩ ũrĩa gũcokia ngũria atĩrĩrĩ no ndoĩ ũrĩa ngũcokia ũngĩtua kũhunjĩria andũ ũhoro wĩgiĩ Grace ũngĩmera atĩa o hanini tu tũrĩkie haha ũguo ha Paulo ta njĩra atĩrĩrĩ kũngĩhotekeka atĩa ũnyitwo nĩ thirikari ũkĩhunjia atĩ wĩ against government ũhingĩrwo thĩiniĩ na nĩ thirikari ya Roma nĩ kuga atĩa na bado nĩ ũrandĩka marũa nĩ haritũ nĩ haritũ marũa maya marauma atĩa we wĩ mũnyite weka nĩ kũhithũhithĩtwo kũu Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa hohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma ũguo nĩ kuo hohetwo no nĩ arandĩka no nĩ kũhithwo ahithĩtwo ndakoragwo nĩ Ayahudi rĩu nĩ obvious ũngĩnyitwo ta rĩu ũngĩkorwo nĩ thirikari ũgũtũmaga ũnyite twana kana korwo hihi mũrutaga wĩra nayo ndĩuga thirikari nĩ ĩgwĩka atĩa ĩgũtũmĩte no nĩ illegal business ũraruta marĩkuoyaga magakũhingĩra thikũ 2 magakũrekia ĩni wanyitwo nĩ mũingĩ ũguo wĩna ndawa icio cia kũrebia nĩ ũkũringwo ũragwo thigari rĩu thigari igoka igakũhonokia igakũiga rĩu rĩtuĩkaga ũnyitĩirwo kwendia ndawa no rĩu mwĩ kĩmwe ĩni ũguo nĩguo gwathiaga kau nĩ karatathi karĩa gathakagwo andũ aya me kĩmwe na nĩkĩo nĩo mara nĩkĩ ta wĩyũrie atĩrĩrĩ arutwo aya angĩ othe moragwo nĩ Roma ũndanaoragwo nĩ kũigĩrĩrwo haigagĩrwo nĩ gũbĩkagwo nĩ oragirwo akuire atĩa hakĩrĩ handũ ugĩte atĩrĩrĩ nĩ ndũĩte mbara gũtirĩ rĩrĩa ndĩko rĩthomagwo o hĩndĩ ya mathiko nĩ ndũĩte mbara nginya mũico mũndũ ũrĩte mbara na nginya mũico nĩ kuga atĩa nĩ mũkũrũ mũndũ ũcio ona to einde rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ĩndarĩkĩtie wĩra rĩu he handũ ũkũnjũria atĩ ũhoro wa Grace ta tuwe kũhunjĩria andũ ũhoro wa Grace rĩu
Ungimera atia? Ti uguo. Kiwatho. Ti kiwatho riu tigana watho. Tondu ugo horo ucio ni uwi makiria. We ndikwenda guthaka na Ngai. Niki? Ekugira guthaka na Ngai. Ni guku ni maundu maria ni no thitirwo tondu Judy ni aritie andu aria mahunjagia tha cia Ngai tari urathoni. Kiria ri point iria makoragwo nacio muno kari muno ni iriku? Ati tutituragio ni watho tukoragwo twi thaini cia Ngai. Macoka makauga atiriri Jesu agiukire niki agikorwo ni tugutura tubuataga watho. Hindi iria hakuoneka mahitia nyithe wega te hindi iria mahitia moneka hindi iria tukuagarara watho niguo Ngai atuiguagira tha makiria. No agacoka kuga atiriri no ti kuga ati tuture tuhagia nigetha tha ciongerereke no niguo kugaga tuture tuhagia niki no niguo kwega atia uhoro ucio wothe akuheanaga uguo akimaanisha uguo. No agacoka ariri akona ngania ni aria nikendi muno akauthiora haria muico. Tubati twiki atia umenye ndaugire atiriri Biblia no riti nene tha cia Ngai ni itaibuku ria Habakuku thiini wa Biblia. Tha cia Ngai kapeji kamwe itaibuku ria Habakuku thiini Habakuku iko peji kana o ciothe itaibuku ria ki Habakuku thiini wa Biblia Biblia ni watho tha cia Ngai ci o kapeji kamwe tu sikire kuo kuma Jesu oka ti uguo. Okay Jesu ri tondu taruga auga atiriri tauria Jesu ndire kirindi akiruta muru wake wa mumwe Jesu kana Ngai tauria Ngai endire kirindi for God so loved the world Ngai ni kwenda ndire kirindi ni undu wa thaka niki gwathire na mbere asa Ngai endire kirindi gia guku thi agikihe watho. Tunyitane wega Jesu John 3:16 demanisaga Jesu gaturume imanisaga Jesu ekiugo hindi arutirwo ekiugo nikyo Jesu akiaria ciugo icio arahuthira past tense. Uguo Ngai endire kirindi akimahe kiugo ni nigetha riri mundu wothe utakaia mundu wothe utakoraga aiguithanie na Ngai ature aiguithanitie na Ngai. Nanyita iyo niyo meaning ya John 3:16 kirindi giothe giathi kiaheirwo kiugo mundu gutire mundu ukoragwo ogiritio kwathikira kiugo. No uhoro wigie gaturume ni limited limited as in ni gaturume uhoro wigie gaturume ubatie kuiguo ni mundu uria wiguite kiugo. No kiugo gitire na limit ni mundu eni mundu wothe no igue kiugo adecide kana ya gukirumirira kana gukirumirira no ri warumirira ni ucemanagia na uhoro wa gaturu wagaturume ria tukwaria ni twendaga ni tuthia tukarehe muhunjia ituguo ni tukoragwo tukinyirite atiriri andu mone taru ya ciugo mami erega kunjira mami ni ta makadauga ni andu ni ndia ta makadauga ni maundu ati muigagirira andu atia ni ndiuga kwe mundu ungitumura kana uge watho wa Ngai ni wathirire ni ndauga ni nyumuiga ani ndauga ati ni thoko waria uga ati no kwaria ndakwira uguo no he muthuri wokire guku akiuga no wathirire hau no ati mami amenyire ti kwega nduru wathira yani ndoya ati kwe mundu ungikorwo ataratetegira Ngai aroiga uguo. Okay na andu aingi muno Karuru na mami manjirite uguo ni ithe tutiriugaga ati niguo by the way ithe turugaga ni maundu maku haya niguo hunjia maugaga ni kuguo ni hokite wega india mundu okite akeyugira I am not under the rule. Ruko litiriri na hinde gukumo ni jidero atiriri gutire kana tutire nawe hatukirwo gutire undu urabatara wike tigo gwitikia Jesu niguo turerwo na wakinyiro kero ni nginyo cia Jesu wacoka kuria ni oria ni watho riku tutabatie gubuata mundu ugakorwo uguo no tamba unjire atiri ta thoma thiini wa na riu ri tondu mathayo ni urona to kuhota bare no ruco ai ni hutho taki ai irare mathayo cigana mathayo cigana
Mathayo uguthoma 28 hara 19 19 ira ugatiriri ni undu ucio thie mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muriu na ria roho mutheru mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiriri nie ndi hamwe na inyui atiriri he maundu Jesu athanire aca niguo turerirwo no niki Jesu arauga maundu maria ndimwathite inyui kurumia koguo meho Jesu ruri okay ni maundu mariko arauga haha ndimwathite thiini wa injiri ya Jesu ikiri na maundu maria matarumagirwo ni kanitha na nikarauga atiriri ateto injiri ya tubatie kurumirira ni kuga he hindi yani injiri ya Jesu ni kuga ati he hindi itakoragwo na bia no muthi ndi nayo no Ruco ni ndirona watho ni murito na riu ni ndiraria on my behalf ndiraria ni undu wa muhunjia kana na ni ngwenda unjire atiriri taru hindi ya turathomaga maandiko macio ni kwenda nenda kwaria muno hindi yo no ndirugite ni gukuria twina weri angikorwo ungihutia kindu kina thahu wagirirwo thie withambe ni thiti kiagirirwo na ndaingira studio no ngamba ngaingira bafu ugithie ku tondu ariri taru ni ndathi mukawa ni ndaikarira giti ni njue kana mwiritu uri uguikarire hau ni kuraga acha uwo njagirwo ndoka studio ngamba ngethamba kana hau harathi atia tareke ngwire maundu marituhaga ni gukorwo he mawatho ma public andu matire kindu kimwe ni gukorwo andu matire kindu kimwe ndikanyita haria ti muritu ona hanini tondu Ngai we mwenye ndake kuhe kindu kiritu uguo ni kuga atiriri Ruco tondu ti andu othe me watho-ini ri niho hangigirehera niho harengirehera thina na nikio gwakoragwo na mihaka wa Yahudi na nduriri tondu riri twatukana niho hararituha matingihoya na mai twatukana ni hekurituha haya nginya ha Jesu arakora mutumia uyu eni mutumia kire uramwira Jesu amuhoire niki Jesu kire master arafu riri Jesu ni ndamanicaga mai acokire mwisho ni ndamanicaga mai amanicaga injiri Jesu ndonire ni aguthahio ni mwiritu uyu aca amanicaga ki injiri tondu aragicoka kamuna ungimenya ni urakuhoya mai ungimwira akuhe mai me muoyo nona ni kanya acaragia gakuhunjiria mundu uyu so that means for now that she as you are speaking mahindini maya turi gutire mundu ungihota kurumirira watho na nikio ru twagirwo ni gucoka itikio ndiroiga uguo nona tondu tari uri kwi mawatho ma public macio ma public ni makore mafiu ona riu ri hi taru kwa muhiano hoteli urugirwo taru gori atiriri riu nigetha tugistige taru go mundu tugiikare tutari watho-ini uguo mundu akoragwo ati ena kahinda na ena hoteli akoya padi agikira cai-ini kaciikiragwo niki riu uguo riu niguo wega tukorwo tutari watho-ini tunyue indo icio nige umugutura hau mwibangaga raini taru kwa muhiano mundu aitiirwo kahua ahutirwo ni ngari agitika kahua ikioneka kiri ayuma ikioneka thirari riu ucio riu niguo iyo niyo neema tondu tari uri Ruco ri ngwiciria mundu ucio angikorwo watho-ini no eke uguo taru eke ngurie ingikorwo ndingika uguo we kwihiria ku ndingihia nduona hari hararituhira uguo kwa tondu tiri tutukanite na imaramari na riu thina tugithi kuheri imaramari hena hunjia mareita Ngai maracigitira uguo kwa ihinda-ini riri Ruco ri ona mundu uri uratuthikiriria ri ona kena ihinda iritu no niki mundu uyu ri ndari na ngari yake uguo no nginya aringira matatu niguo ti othe mena ngari mundu no nginya arikarira giti giguikarirwo ni mundu mundu marumu na turathomire maandiko maya mundu rumi angiumwo ni hinya wake nima niguo ni muthahu niguo haya nginya ona angikomaga rumu Ngai
Taru ingethi mundu ta kondo ta Mombasa kai gukomako ugukoma rumu rumu iyo na ithe to ona igwa ni ra nyoroka kiundu kiho kinyo kaigua riera ni ria cenjia ngwire order ya watho he ndumwe na nikyo uhoro ubatie gutaririo ni andu aria moyo watho nduheanagwo pa ona uhoro wa Ngai nduheanagwo pa tamba utari atiriri twi noti twizi katho tire zero uhoro wa watho twiki twi zero eto tire zero watho tire zero twi negative twi konene muno ruwe kege kwire Ngai ndambaga kuruithia maundu mamwe okaga coketia andu kahora koguo ndambaga guthitirwo kindu kina na nikyo riri hena mawatho makiheo me weru-ini meragwo makahingia makinya Kanani nanyi ndororaiga mahererwo weru-ini no maundu macio mugeka mwaringa ki mwaringa Jordan tondu mwaringa Jordan niguo gwakorwo we possible gwika maundu macio mwaringa nanyita taru he maundu ngiheo we weru-ini rigo gohota atia nikyo mera gwatiriri na nikyo riri ni weru-ini gutire mwana bati kurua na thiku cigana 8 na no kwaga gwika uguo ni gikuo hari ithe hari ithe wa mwana ucio no ciana ile ciothe ciari weru-ini kwi waruire ndenda andu manyite muheanire wa Ngai wa watho matiaruire mundu kirima gikore giathondekirwo ni Joshua niki ni tondu ihiirie ciothe ciaciarirwo ku tondu haria ciari citingihotire kuruira ho na Ngai ndaramoria na yari crime nene to Musa ni agwithitio thi ni kwa kuruithia kihi mbere yo agithi kuhonokia ciana cia Isiraeli angwangwite gwakero ni Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu na ndakuria ungirwo Ngai agikwira taru Ngai agikuumirira akwira ni Ngai wa Ibrahimu no na ndukabe uthi studio icio menyora igwika amenyora ikorua tondu next tajira ometo tiyo uguo kando gukuira ndo to gukuo ngikua we yogukua tondu ngina tamaka ngina ndo eno ngina mutumia niyo tondu ndahagite kama bisha no uguo ni tondu ngikorwo riri urera mutumia waku ciana cibatie kurua nake neraregia kurehe aje uguru riri tutukiu nona ru mutumia niyo kihige kina thina ruwe ndio nina Musa ni agwajia uya thari akiguthukiire uguo akirenga o ni haria akiguthukiire akirenga no ni mbere yo ni matiacoka guikara miaka 40 miaka 40 matekuruithia ruwe tamba unjire atiriri no urarega no niki matarorio tondu matire na matiraheo irira makerwo mwana arirua kana thiku cigana uguo tuge atiriri 8 mundu taru theci mundu we gafu ri tondu ru umenye atukanite kana mundu ya America atukanite na thungu matirarumirira maundu maya ucio ndangiurio maundu maria ma public ndaramba kurio ndigaranyita na iguguo na the law is very clear oheagwo makinya ginore kinya hara iguru niwe injiri ya Jesu ni watho bado no ni gikiro kia haya than law of Moses yani atiriri ni guthie watho ukobangitwo tukathi uguo ukambiriria from zero ugathi wabatite warikia ngathi ya watho niguo koraga injiri runi hode tutetanagia na gurukia ya atiriri ndobatite ngathi ya watho no we injiri-ini hau ndwagithire haria huthu hatia ndurinyite wega atiriri urarikia ngathi ya watho warikia ngathi ya watho niguo koraga ya injiri niki ngathi ya injiri roiga ndukanecirie kuna watho riu na ndungeciria ona hanini tondu riri ni uhitukite guku ni kuhitukire tene already we iguru ria watho ni ngwiciria riu we ndikorwo gu comment muno niki tiga ne tondu ndiraria uru ina atiriri awe ari wikirite disclaimer timocio tiboroga mwaza imo ora uwe ucoke warie kwanza ndiri ndigacoke gukuhost ndakura njiritwo na me atiriri niguo
na riri ni ndo njuragia kiuria kiothe ukwenda ndo njuragia kiuria no mundu raru andaka mundu rateterwa host oi ndungimuria tondu ni akwaja kuga ndikwihariria oro cio muthe uguo ona ingi giconoka handi kamera-ini kwanza twi live gwiciria itangimuria we gutiri kiuria itangikuria riu nguria atiriri uga haha tugaga Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu iriri ino iri kuri ndikiuka ni uru ugakora muhunjia ri ni undu uria agitheremete muno ri riu ukakora acirika ake marauga nie ngwenda Ngai wa Saimo ni kurigo ona tigo uguo thiini wa ugikuyu uki andu maigaga mekuga Ngai wa Kimathi ndenda ni Kimathi ati na kagia na kigia Kimathi ndenda ni na kagia oiga mundu arauga atia ni urahoya nake no atiriri tamba umenya atiriri tutiugaga Ngai wa Nuhu tutiugaga Ngai wa Nuhu tutiugaga Ngai wa Daudi ona tutiugaga Ngai wa riri jane no yari Nuhu niyo yakire thabina ona tutiugaga Ngai wa Sulaimani tutiugaga ucio na no ya Sulaimani riu yakire na ugi niki tondu ti body turenda niki yaheirwo kogo tukiuga Ngai wa Ibrahim turamanisa Ngai ware maruaga harafu gitubia Ngai wa Kimathi urenda kuga Ngai wao Ngai ware makiruaga ugikuyu tondu asa akariwe mwanjithia wa irua ukiuini Ibrahim agitagwo guo Ngai wa Ibrahim tondu mwanjithia wa irua Ngai wa Ibrahim tondu niwe mwambithia wa irua akiri mwe kiambiriria kia irua thiini wa thi niki gituma twikirire irua skin akiri covenant ya Ngai irua rikirirwo kwi maundu maya mangi mothe nyita wega thiini wa maundu ma Ngai nirio ritongoragia tondu ngwira niki thini yatetwo ugikorwo ati after Nuhu andu ni mathire makiagarara uguo hindi ya Nuhu andu othe mari ihi ni mathire andu magika atia we ginya Nuhu makiherera ni Nuhu ni yonirwo njaga ni niki niyo yakomire ni tu ayo ni uyu ni Loti Nuhu ni yonirwo njaga ni imona ciayo ni kimona kiki giuka gihumbira uguo hindi yani ndu maikaraga uguo niki to anyway speaking ginya Adamu uguo ginya Adamu kihi ura ne mbere mundu wa mbere ni Ibrahim thiini wa thi ruri irua haria huthikire ta kindu gia gucokia andu mwana wa kahia coke tondu niwe anyitithanio na tiri na nigio kana kau karuaga anyitithanio na tiri kuma Ngai ate Adamu kana kuma riu ni mora kuma Nuhu ni mora ringi riu githondekwo covenant yako macokia nginya turite athaiteire mundu between Nuhu na Ibrahim hari na miaka igana hena miaka igana mingi ngirigire asa ni miaka minini ti miaka iyo atakiri ate ti kunene ni njaro cigana ona riu Ngai agicokia mundu na irua na nikio eta Ibrahim aja kumuhe mitaratara riu uga atiriri riu kuma umuthi mundu wakwa nera ikoragwo atia riu Ngai akenja covenant weru mutumia acokirio na ki mutumia aingiraga na kahi yani mwana wa kahiri tuingirana na wa kahi dinanyita yani ugiuga ati ugitwo Saimo ingira ubatie kuingira mutumia waku ko ni kahi gati na mutumia ndauga atiriri kahiritu kaingiraga uguo kahiritu kaingiraga riu na kahi diranyita ndauga atiriri nie nguingira na mutumia waku kana riu kana riu ga kairitu ga kuingira na mamu wao na baba ga kuingira na kana ga kahi yani ge kuingira teuga atiriri tige mutumia ye kuingirania riu na tuhi tondu tuhi twao ni turuaga tuge wina kahi na kairitu kahi kau ni karuite inyu mwikiruga kiraria maruaga ye korwo gutiri na tuhi inyu baba wao hana atia no wakiruga kiraria maruaga okay yani nyama ya giri mundu wina girima mucio cio ni ndute nyama ya haria mbere tari ungikora taru uria ukore baba kuria tari kuriga mugutarua gori na ringi mwana ni arua urume ucio ni ingira covenant ni ya Ngai tondu na baba Ibrahim ndaruite no ndaingirite
Okay. Uguo covenant ya mbere ni irua. Ona nikyo riri umuthi uyu ungienda kwetha andu a Ngai aria moete mutugo ucio wa Ngai ni aria monuritwo kana aria marutitwo ngothi ya gerima nyama ya gerima. Uguo aya angi matingirite covenant ni ya Ngai. Uguo cio acio ni magathi kwa ngoma. Acio Ezekiel augire ati no ria riri ukorwo na kirutungu ugakorwo na tunyamu twa gucocera uguo nigetha tu kirutungu kihie niguo makahuthika. Kuria gucocera na riu what is so hard gugithi gwika ati ki gukurua ndo acio matikiru yo rimwe riu no na riu ungikorwo ngira ni kurarehwo debate ati irua ati ni ndo ni scam haya Ngai wa Ibrahim toga gutiri kindu kingi Ngai associate Ibrahim na kio tiga irua niyo covenant ya mbere nikio tuga Ngai wa Ibrahim Isaka ukagira ha Isaka kuma hau niho manjire kuheo irekaniro na Jakubu niwe ukuite gina Musa na niyo marathie kuria Misiri magacoka guka kurutwo na kiraniro ati ni mweritwo ni mugathie na ni uguo wanyita no riu andu mareciria atiriri tukiuga andu acio makigwetwo andu mugande kugweta ngomi cia kwene tukiuga Ngai wa Ibrahim Ngai wa Israeli ati niki andu matahoya Ngai wa Kenya akarigwo tutiruga Ngai wa Israeli bururi ni Ngai wa Israeli Jakubu Jakubu kiri wa Israeli ni kuga atiriri ni kuga Ngai wa maathani anyita Ngai wa maathani Ngai wa maathani maathani mane mafati gucoka guku thi mathamake ndio ari tu tero azoke kuri host ni jiritwo guo maita maigana ona ro toguo niyo na ngihetwo bia na ngaria ni undu waku ndingikirega kuria bia ti uguo ukaheo bia ndiga ku host mafio kia mafio ndikutarajikia kindu riu wengi guikia no akiona no ndikwenda gukuruta watho-ini ndire kende indo cia kahora kari ki uria makithia urenda njuge ndikuoya ni njoe na ngureheo hau Ngai ona uria urenda kuruta rute bado please aikorwo we hau Ngai no riu ri uhoro kari serious atia uhoro ni Ngai we no wendo irago atiriri ko hediro nyona uhurire na miaki ni ria waigio kindu ukamenya ni ndio kode Ngai kario thi gikaro very organized tiga ikaro ati to semania ha kamukawa-ini we ni gikaro kiega gia thuri no anyita mukiaria ordimuti dika okay tugikwaririra Ngai thurire ndaigua horo cio mutikona uguo ringi hwaini ruco wiku na yenya studio de njoro oya ndakwira kaba njikire maguta ikoro karia marathoni na ndio wira wa ikobire bo marathoni kwanza umuthi turathie live ndaigua horo kihia hi ndwena goria njukari na miaki haha Ngai riu ri no reke nguire no anyita atiriri uhoro wigie watho no wokire gugithii uguo gwathire gugituika no ima no ni kuri hinda riake no hinda riri gucoka kwa watho hinda riri ni irito na ni irito muno na kindu kire niona ndiraigua ndina keha muno ni riri ni andu aria riri na ndiraigua ndina keha na ndiura tugwika ni andu aria riri tukumeta young believers andu aria taru tuge mundu uria etikirie juzi na ni akora twi watho-ini tutiri wa twi grace-ini twi wa mundu ucio gwika atia riu agwitikia u ona ugigitigana na kihono kuge ndikwenda kaba njoke kuria ndirari wacha ni rudi huko uthio gaje bangi ni tondu riu ri agikorwo Ngai mane arakenda kuhingia undu uyu ri ndukihinge tondu tanjira riu ko wetha ici ni hindi wetikia tuge ni wakora nwendete ruco nima na nwendete muhunjia ungi ringi nwendete ambassador Kim ucio ni ndimwega gwetaga itai na thina no wakora ambassador Kim ni grace ruco ni watho ugwika atia mundu ucio ngika atia mundu ucio no mende uri hari discernment at spirit ona uramiruta ku ni ndu auma ko ni ndu aiga bucuba thi
Rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ andũ makorwo mathome Bible hatarĩ na ũndũ ũngĩ. Uthome Bible no ũhote kũmĩ-understand. Na nĩ gwatirĩrĩ nĩ rũĩ ũmenya atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ nĩ gũgathiĩ ũũ gũthiĩte no ndĩrenda ũnyite ũndũ ũmwe watho nĩ ũgeka atĩa nĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ gũcokia watho na haha watho ũracokerio nĩho ndauga ahunjia matendaga kũigua na nĩho ahunjia kana arĩithi maratunywo ng'ondu. Hau no wende kũigua we wĩna ng'ondu ndũngĩtĩkĩra njĩra atĩ nĩũrenda kũndunya channel ĩno. Na atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩa maraigua matirĩ sawa. Ũngĩkorwo ũraigua wĩ sawa please tigana ũhoro ũyũ. Gwĩthĩ ĩno wĩ sawa tigana ũhoro ũyũ. Andũ arĩa marongoreirio ũhoro ũyũ nĩ andũ arĩa monaga kana andũ arĩa mathĩnĩkaga nĩ maũndũ ma thahu marĩa mekagwo. Ti marĩa metĩkĩtio marĩa mekaga atĩa marĩa mekagwo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ maũndũ ma thahu nĩ kũregana na watho kana gwĩtĩkĩra watho. Maũndũ ma thahu nĩ kũregana na watho. No rĩu nĩ ndaiguire gũkĩrwo atĩ Antichrist agoka kũhunjia watho. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ no kĩkũhunjia watho wa Ngai no roka gũbinga. Aya ũkĩrĩ mũndũ ũrakwĩrire ũguo ndĩrĩ o haha ĩno kĩmũria biũ maũndũ mamwe ngane nĩ ndaririkana kĩmũria biũ nĩ ndaririkana Antichrist ndangĩhunjia watho wa Ngai anyway. Yani no gũkwĩra ndũkaiye kandũria atĩrĩrĩ kaĩra wa Saitani karĩ ũrĩkũ Saimo gatarĩ kũhurunja na kũharagania na kũraga na nĩwe wĩtagwo rĩtwa Saitani hasa nĩ kuga mũhĩngithania arakũhĩnga kuma kĩini tu kĩini ume ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma ũthiĩ ũhoro-inĩ ũrĩa ũthiĩ wa maheni na ũhoro wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ Jesũ aroiga thĩinĩ wa Mathayo 28 thiĩ mũrute na haya na step ithatũ Saimo iria ciendaga kũrũgwo nĩ andũ nenda tũthome haha ũũ. Ngũria atĩrĩrĩ Ruco tondũ hena watho na maathani twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra watho kana maathani watho nĩ gĩtaũri kĩa maathani ta rĩu ũngĩrũmĩrĩra maathani ũrege kũrũmĩrĩra watho ũkĩhota atĩa? No hote tondũ wa rĩrĩ ndikũiya ndikũragana tarĩ kwa mũhiano ndikũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo ndigwĩka maũndũ macio mothe no ndĩe ngũrwe no njĩke atĩ no ũkome na mũndũ rũme tondũ no watho ti maathani macio. Hau no wathiĩ mũno tima tũkinye hau abu rĩrĩ ta rĩu watho ũroiga atĩ maathani ithanĩ rĩuga ndũkanatharie watho ũkoiga ũngĩũria mũirĩtu ũhĩmũhikie nĩgetha rĩrĩ kũgirĩrĩria atĩrĩrĩ ndũtikanagĩe mũndũ ũkahikia mũndũ ũrĩtio. Na rĩu rĩa gũkoma na arũme rĩaregire gwĩkĩrwo maathani-inĩ nĩkĩ no Ngai nĩwe ũĩ rĩkĩrĩho rĩu no menye rĩrĩ watho ndũrauga ndũkanatharie ũbatiĩ kwamba ku understand rĩathani rĩu rĩathanĩtwo ũguo nĩkĩ nĩgetha tũtikanatukanie thakame ya arũme. Koguo twamenya thakame ya arũme tũtigũkĩmenya nginya Kamau na Kamau nĩyo ũgwati ũrĩa mũnene toka rĩu nĩ direct nĩguo nĩ twanyitana. Rĩu Mathayo 28 kwanja 19 nĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩ mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa koma matuĩke kĩ arutwo akwa. Namba ĩmwe maratuĩka kĩ namba 1 maratuĩka arutwo a Jesũ. Mũndũ atuĩkaga mũrutwo wa Jesũ na njĩra ĩrĩkũ? Ndiendaga yaje njige Biblia ĩno haha ĩyo nĩ kĩrĩa nĩkĩ nĩguo mayumĩte na hena Biblia ĩngĩ harĩ ũguo ũkũngũrire warora mĩena yothe nĩ Biblia nake twahũthire ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ Johana 8 tũngĩanjia 29 ĩrauga atĩrĩrĩ nake ũcio wandekirie tũrĩ onake ndigĩte nyiki amũhingo ciothe nĩ njĩkaga o maũndũ marĩa mamũkenagia. Rĩrĩa aragia ndeto icio andũ aingĩ makĩaya kũmwĩhoka. Tondũ ũcio Jesũ akĩra Ayahudi arĩa mamwĩtĩkirie atĩrĩ
inyu mwatura murumitie uge wakwa muri arutwo akwa kuna mwatura murumitie uguo kutwika murutwo ni kurumia uge. If you continue in doing what I command, you are the true disciple. Koguo ri andu marerwo ati thi mugatume andu marute matuike arutwo akwa niguo ni andu aria marathika acio ni arutwo a Jesu. Number 1 wathike tuthi na mbere ko atu matuike arutwo akwa. Koguo mundu ucio ni athikite mukimabatithagia mundu athika agabatithio thiini wa ritwa ria Jesu ria ithe ria murio na ria roho mutheru. Mukima na verse 20 mukimarutaga maundu maigana hena urutani maita maigana mabe ria mbere ni riri ria keri ni mumubatithie wa mbere ni ki kumatue arutwo akwa kurutwika arutwo akwa andu acio ni mathikite koguo ni mabundithitio kama matibundithitio ki ni kuga atiriri hara tukugite gutwika arutwo a Jesu urabatara gukorwo wambatite ngathi na mbere nigetha kinye hara he Jesu kuma hau guo batithio wabatithio ufundithio kwambataga kathi gaka kangi uguo mundu ndahonokaga abatithitio aca no ambe urutwo ukinye haria riu grace-ini wakinya grace-ini ubatithio okinye haria watho no wakinya muico tiguo riu ndurakingira grace ndukinyire ingirite wakinya watho muico kuma hau guo ugabatithio na nikio Johana eho thiini wa Injili tondu Johana ni uroka mbere ya Jesu niguo gubatithio tanamba kuingira ukaingira riu Jesu-ini waingira Jesu-ini ukerwo atiriri mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui. Koguo hena maundu maria matene no maria na maria ndimwathite inyui riu arutwo aigua iyo ni Injili. Riu garigwa atiriri kugatwika ati Jesu ndari na maundu Jesu ndari na maundu augire ni augire na me Jesu ni augire tutigatarage baba kwa thiko ici kwanza ate that is our dad na atiriri ni ndi hamwe na inyue muthenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda. Alafu hena ria ndigo ringi bado Bible ni Jesu ni agenagia tondu maundu ma mothe ni amonete. Ungithoma Mathayo 15 okay wajie mugwanja tathikiriria unjire kana riu ni ndirakirwo haha unjire kana ni ndirakirwo haha kana niyo tathikiriria riu gatiriri hinga ici Isaya 15 kwajia mugwanja Isaya ni arathire wega uhoro wanyu riria oigire andu aya mandeana miromo ngoro iri kuraya ngoro ciao iri kuraya andu acio ni ariku ni aria mekaga kana aria metikagia tu ni aria metikagia tu aria maubura na kanua Jesu ni mwathani no ciiko itire kathia stiratwarana na ugo marauga itironania igathi na mbere no kai muturagia ndu no kai muturagia ndu muhoe tuhu niki kigituma mundu akorwo arahoya Ngai tuhu ni nyenda guthi step by step kana kanini kanyite riu uri okurehe bunjo arehe bunjo na bio agikirio ka kenje oya gikati aca we ndungire icio ni bio tangire tora thaki niki kigituma mundu ahoe ki oguo tuhu mundu cio kumenya ni tondu matingihota kumenya uhoro uyu uguo maga kumenya mandiko tiguo mweru wajiga mundu ajiga kumenya mandiko tiguo kiria mundu ajiga kuhuthiriria athikiriria 28 na ni kauga atiriri mundu uhura gutu ndakaigue kirira gwata mahoya make ni kindu kimagigi ko niki kingituma mahoya maku matuike tuhu ni kuhura gutu kwa kuigua kirira thimo akithome guthomera thaburi thaburi 66
Thaburi 66 18 iroiga atiriri ingĩakorirwo no mboĩtie waganu na ngoro yakwa rĩ mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩanjiguire mwathani mwega ũhoro ũcio nĩ ũĩ ai koguo atiriri agĩkorwo gwĩciria tu rĩu no gĩkĩ nĩ gĩkĩrĩti-inĩ kĩa injiri watho rĩu ndũndũ mũna injiri ya Jesũ rĩu ĩno nĩguo tondũ nĩ atĩ maũndũ marĩa maririo na roho nĩmo Jesũ okire kwaria nanyita marĩa marĩtio kĩroho nĩmo Jesũ okire kwaria rĩu ũguo tũraria atĩ the prophecy the spirit the testimony of Jesus is the spirit of prophecy rĩu rĩ atĩ ngĩakorirwo no mbũĩtie waganu na ngoro yakwa mwathani ndarĩ hingo angĩanjugire rĩu agĩkorwo nĩ ũreciria na no njoe mũtumia mahoya maku nĩ warũmbũia waganu na ngoro yaku koguo atiriri nĩ twanyita harĩa ũguo nĩ andũ aya maturagia ndu tũhũ nĩkĩ tondũ makoragwo marũmbũĩtie mawaganu nĩ mecirĩtie maũndũ moru na makaga kũigua kĩrĩra na kĩrĩra gĩkĩ nĩ watho ndwecirie nĩ kĩngĩ okay rĩu rĩ morutani marĩa matũire marutanaga makĩrĩ o maathani ma andũ rĩrĩa ũkuga atĩ tũkoretwo twĩna kanitha ngiri nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna maathani ma andũ tondũ tũngĩrũmĩrĩra maathani ma Ngai tũngĩtuĩka kĩndũ kĩmwe rĩu nona andũ na he video ndĩraugĩte ũguo andũ ona matiendaga andũ by the way andũ nĩ magũrũkĩte andũ matirarora maathani matiroraga Ngai maroraga mũhunjia wao rĩu mau nĩ maathani ma andũ ũrĩa merwo tondũ atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩtaga mũhunjia wanyu baba we ũhũthũmagĩra maathani ma Ngai kana ma andũ ma andũ rĩu atĩ andũ morutani marĩa marũmagia no marutanaga makĩrĩ o maathani ma andũ nake agĩta kĩrĩndĩ gĩũke harĩ we agĩkĩra iguai na mũmenye rĩu hau nĩ twathiĩ ũngĩ nĩ hega koguo ona he handũ ugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mariko nĩ mũrĩ njĩra nyingĩ cia wara cia kweherera maathani ma Ngai nĩguo herĩtwo yani mũhũthagĩrĩra eraga Farisayo nĩ Farisayo ũyũ nĩ matiarĩa maathani nĩkĩo bara yarĩho andũ maugaga nĩ maathani no tiamo o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ tũngĩkorwo twĩna andũ marauga nĩ a Jesũ no ti a Jesũ nĩguo tũngĩ prove naki mũndũ nĩ wa maathani nĩ kũigua maathani tũngĩ prove atĩa mũndũ nĩ wa Jesũ nĩ kũigua Jesũ ũrĩa augire na nĩ simple mũno niĩ reke kwĩre kamũira tũheane ũhoro nĩgetha ũgĩikĩrio kĩndũ mani rĩma ũĩ heana biũ andũ a gũikia nĩ thiĩ na mbere no kabaita angĩua nĩguo manjikangĩrie no megũikia baithe he mũndũ wanjĩria atĩrĩrĩ baithe no hau ha ndundu hau ha ndundu ndaiguĩte mũkĩaria ũguo kũndũ ndaiguĩte kũndũ kwarĩ ndundu wetĩtwo ti ndundu ĩmwe ndanetwo hau nĩ ndaiguĩte Luka na nĩ ndathoma Bibilia ũmũthĩ Luka 6:46 yugaga atĩrĩrĩ na ningĩ mũnjĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ na mũtiĩkaga maũndũ marĩa ndĩmwĩraga maũndũ maya nĩ marĩkũ nĩ kũgana atĩ thikũ ici ũrathiĩ na ngari yaku aca timo Wale Jesũ atwĩraga ũcio kĩrĩguo wĩira mũthuri nĩkĩ mũnjĩtaga mwathani ũyũ nĩkĩ mũtirũmagia maũndũ marĩa thĩna hagoka atĩrĩrĩ maũndũ makorwo me merĩ no wĩragwo nĩ ũndũ ũmwe tathikĩrĩria ibuku rĩrĩa John tũrathoma ito the New Testament tũrathoma tarĩu he mũndũ ũnegenaga akauga atĩrĩrĩ
murauga atia mugithoma atia Biblia nigethomene kwa jeno iyo ni riku iyo ni riku Johana 14 kwa jemwe 14 rekiona ni ndirire haha Johana ke Johana 14 kwa jemwe no menya ndo ndeka gatheta ina kiria ka wifi ya hora ndira hingura niki wifi yeka guku Johana 14 imwe taroreo yaku thom edo Bible ya ode no ndamiona namiona Johana 14 imwe yaku ndamiona ndio ndiragonia nikire uri rarudi ni yetekera Johana 14 imwe eruga atiriri mutiga tangike ngoro ni mwihokete Ngai sai matajira atiriri na ni mwihoke tathomera thomana ndikaru wega mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na ni mwihoke atiriri andu a Jesu ararieria ni mwihokete Ngai kama tihokete ni mwihokete pio aruga kamera muongerereki na ni mujihoke koguo ni mwihokete Ngai okay na ni mujihoke yes no akinyanira ruwe ni ha tugirwo ati wihoke Jesu omenye kwihoka ku Jesu uko gwi fake tondu ukihoka Ngai iyo ri ukihoka Jesu ubati gukorwo wihokete Ngai mbere niguo nigetha wihoke uria wamurekirie very true yani nigetha wihoke uria arekirie tondu maundu maigana kumenya Ngai umwe wama na uria arekirie riu ri no ruwe maundu magakorwo matukanite no horo uyu nitukwerethera wega tondu bado ni unyitanite na horo wigi aireri ndio ngituka tuguthe topic ya aireri ni wekuga kama sio hiyo sasa muzioge tutakasirika nitukwaria aireri no ngwenda tukameka live itiguo niguo ukwenda te tobe turekirie hau no tobe turekirie hau uguo nigetha andu matigakirigwo kariki namba ya thimu ni 0705 56757 na mundu wina kiuria koragia na nituguka na topic ya ciuria ringi itiguo niguo thank you so much nitumwendete muno ni njitagwo Simon K thi na mbere gusubscribe muthi na mbere kwirorera show citu na Ngai wa muoyo amurathime muno makiria tondu nitumwendete muno eroreri aitu dada marado miriri yake na dada muragia kindu tutie guka muikie biu ikiai joke ndimuririkani undu ungi na ni thengiu muno ni undu wa ningoretwo ngitangatha haha ngauga ndina undu ndiraruta anake anini airetu uguo ukorwo wi mutumia hau kana wi brother wina brother yaku hihi ungienda kumenya uhoro wigie production na undu uria ndiraugire ni riri kana kiria kiratumire nyende gwika undu uyu ni riri ndina anake ndanakorwo na uguku na magoka guku na magebundithia uhoro wigie production mundu ugakora ni eruta uhoro wigie video na akamenya ku edit na kona wira koigwa mundu ucio ni arathi ni ararihwo ngiri 20 ciake ngiri 30 ukaigwa ungi ni atuika content creator ni atuika blogger nona mundu ucio ni yandika na akambiriria mawira make angi ukaigwa ni maraheo video ma edit you see mundu ucio akahota kwi employ na tondu ndauga tondu ne maundu macio mothe guku ri production cost our production fee is very expensive if you go to a production school ni ukuriha mbeca nyingi muno uguo maundu macio basic ndaugire ni go provide no ngenda kumenya kothi yo the full course we have professionals wenda kumenya kuoyagira andu nyimbo wenda kumenya maundu macio mothe twinamo na mundu oka guku kana mwana waku oka guku to kumufundithia tu ati uhoro wigie production kumunia video ki nitukamuonia muturire ukoragwo hano thiku ici maundu ni social media you see thaici maundu macokire social media thaici ni bwendia wa ngari ni nyendagia ngari ndu yuguo ni ndirathie showroom kwendia ngari ndiciendagiria social media ona ciukaga cikagurirwo haha na tukarika ni kuri andu matari na knowledge teo mundu ringi ni rumire thukuru mundu ni rumire gicagi you need that knowledge you see ya go survive na ya guikara
kihinda-inĩ gĩkĩ tũrĩ na thengia wa maũndũ macio mothe ithuĩ rĩu tũtingĩmwerekeria maũndũ-inĩ ma thĩ nĩ tũkũgeria kũmũcokia kũ maũndũ-inĩ make ma Ngai itiguo eni nĩguo tondũ ciana rĩngĩ nĩ irora mũndũ arauma agathiĩ thukuru mani ũkaigua ta rĩu he mũthuri twaragia nake na ruo mũno akanjĩra mũirĩtu wake ũguo agĩthiĩ agĩtuĩka wa kĩrĩa ahũrwo mwe eni unaona tondũ rĩngĩ ona handũ harĩa mũndũ ũcio athiĩ rĩrĩ megua rere kana ndũ rĩrĩa mũndũ oka gũkũ nĩ mũkũgeria kũmwĩra rĩu maũndũ maya consequences kũringana na Bible you see he mũndũ ũranjĩrĩte atĩ egĩte masturbation for like 20 years mũndũ ũcio nĩ ũkwenda na gwĩrĩa kwenda kwarĩrio nĩ tũkwaria ũhoro ũcio no nake no nyende oke gũkũ tumwarĩrie on a personal level twambe atari video-inĩ out of camera amenye tu umuonie tu consequences na ũru wa masturbation ona gũtirĩ nĩ arenda ona nĩ wa mbere mũndũ ũcio order wathoro hũthĩkaga mathare mũndũ ũcio nĩ ta mũhonu tondũ nĩ arenda we mwenyewe gũtiga nĩ arenda na masturbation nĩ nditũ gũtiga nĩ kĩroho maũndũ ta macio makarĩrio andũ acio na magathiĩ na beyond that kana to ũguo wiki ta rĩu rĩngĩ ona video ingĩ muonaga tũkĩ-upload gũkũ no cia students ũguo mũndũ ũcio nĩ mũramũhe chance ũkamwĩra rũgama hau na kamera ũmũthĩ nĩwe ũrashuti ũmũthĩ nĩwe ũraedit mũgatigĩrĩra mũndũ ũcio atĩ akiuma na mũrango ũrĩa rĩ ona ingĩgakorwo ũkũrũ-inĩ wakwa atĩ njuge nĩ ndakorirwo ndĩna ciana ndamentire na ngĩcihe courses ũguo maũndũ ta macio ũguo so tũhũrĩre na namba ĩno na ti tũhũ ithuĩ tũgũkũrĩhia not even half. I think it is like quarter of what you can be charged if you go to nona besa nini no anyita namba itu ni 0724333313 call us on 0724333313 for more na mũndũ arafundithĩrio gũkũ kwĩna studio gũkũ igũrũ no ngĩragwĩta yes sini hapa nĩ matiramenya nĩ kũrũ tũrĩ nĩ gũkũ Ruiru bypass nona wahũra thimũ ĩyo okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ field Denado production nĩ Joe Morris nĩ ndemũĩ ũrĩa kuoyagĩra nyĩmbo thaka taki ũcio rĩu nĩwe neaga andũ acio magathi nao field magatindaga nao kuma konio maũndũ macio mothe mũndũ ũcio akiuma harĩa na mũrango ũrĩa agakorwo so hũra namba ĩyo ya thimũ na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ tũgũka haha twarie ũhoro wĩgiĩ aira erĩ na nĩ njũĩ rĩu no korwo nĩ ĩgakia mwaki mũno na njuke ndĩ na maũndũ mangĩ njĩrĩtwo nĩ ũndũ waku rĩu to macio rĩu tigo macio ũrona rĩu makwĩrwo agaki so God bless you so much and we love you so much yes asante.